Good, na wega muno mwiroreri wa Inoro TV ugithina mbere kwirorera tafarire no ya Inoro rucine Njoroge githijini akorwo arikia na kambuni ya Top Care Lands Kenya ni matwenderia ng'undu riu reke twingire maundu-ini megie uteti amu uteti ni muturire na thini wa studio kama wakang'ethia na gikeno akiamukira wakiri Fires Wangui kwao ni county ya Kiambu hindi ria riga guko ni ndonire andumiriri nyingi muno mukijira ni ashira wega na mukijira acoke o ringi na ngikimenya ati wakiri ni endetwo kuria Kiambu na ni maramumenya muno. Wakiri we mwega rucine? Ndi mwega muno na ngeithie aikari a Kiambu niguo rucine rumuthi Kiambu twina thayo na tukenete muno tondu twina thayo no ko gutire na mbura no heho muno no twina thayo. Good. Thayo ni mwega, thayo ni wa bata. Tareke gwajia na cia kundu ndirakuonire o mohoro-ini maya maitu ma Inoro TV na gwa Citizen TV kuria igoti-ini mugitetera kana mugicirira Mheshimiwa John Kagucia wa kuma kuria mukoro-ini murari kumutetera niki? Turari kumutetera tondu Mheshimiwa guku studio ni aranyitirwo kiundu kirari kiuru muno tondu o ni Mheshimiwa muthure na guku show okete uria njukite gwikoja kwina Subaru Agathate yani uhuthiri muru excessive use ya thirikari ikahua no horo wa intimidation na ni wega muno tondu ni agiikarire guku agikoma guku Citizen tukirokera police station actually kwa DCI na ni kwari na intimidation nene muno makimurehe haria kwa DCI Kiambu makigiria ginya mawakiri tuingire tumenye ni ona ndire ndahingirirwo hau kwa DCI tondu nitugithia gutetera clients ya itu no muthenya ucio makirega ginya tuingirie ginya ngari ginya tuingire kuo na tutiamenya ginya Mheshimiwa eko kana ni aingirire kana ni ku interrogatwo koguo tukona ni uhuthiri muru muno wa borithi na aduta DCI na makimuherithia muno magicoka makimuoya makimutwara Kamkunji police station na kamukunjire ohoro ria maramu accuse naguo ri ate ni statement oigire ekuria Nyeri koguo gakirigwo ko ni Nyeri ri mamunyitira guko Nairobi ni undu wake macoke mundu uyu ri ni muteti gwake ni mundu uramenyeka ginya gwake oko kwina mahetia ri no ero oke I present kuria kwa DCI meke investigation macoke mamunyite no ria mamwikire na ni twaikarire muno kuga mukunji na OCS wa hau OCS muru muno aregire ginya marua orders iria ciumite igoti-ini cia kuruta Mheshimiwa akirega kuonania yani ati dagitwira mareterera orders from above ginya kuria DCI matinda makiuga mareterera orders from above kugu niturona thirikari ndirahuthira uru muno andu aria riu borithi anene ya DCI anene ya police station ta OCS kuhinyiriria mwena wa opposition okay mwarago mworia orders from above above niko ni mworiria above niko hihi definitely the backstops kwe munene president todo above ri ni kuga kwina mundu wi haria wina ohoti munene na ndoa yothe mara orders ciao ciroima handu na tutiramenya kana ni minister wa interior uria nie njugete no mwaka ehere gitikiu tondu ta munene wa ministry ya interior ni tuonete maundu moru muno kuma riria aingirire gitikiu na nie ta wakiri na ni tondu ndiramenya Murkomen ni wakiri ngona maundu maria areka matiagirire ginya mundu uretwo wakiri mundu uthiete ginya gatwika advocate gwika maundu matagirire thiini wa katiba na watho witu uria uroiga ni ndonire handu wandikite ati eherio thiini wa utungata wa wakiri atiga
kurwa wakiri eni tondu maundu maria areka tondu ithuĩ ta mawakiri ni tukoragwo na uria turabatara twike kindu twetaga eni professional responsibility kana conduct na nie uria ndirona maundu maria ekite na maria andu maroiga ni areka ta munene ta minister wa interior nie ndirona taragirira akorwo haria neguo wakiri thegio wakiri Phyllis Wangui tukeria kwaria wakiri ugire thayo Kiambu kwena thayo na twarikana thayo ni mwega tugicoka thutha kuria na Rumoro miari iria yaririo ni Mheshimiwa Kagucia ni umiguite miario ni ya kurimira thayo ugiuga te horo wa miario iyo tutige kurora kunyitwa gwake na ki tani turore miario iria aririe ugiuga te aria uhoro wayo nireke njuge ni ndonaga tari o political comment tondu omwena wa tondu twe siasa-ini na omwena wa uria andu mari ni marenda kuguciriria andu koguo no kwariria andu kumera magatunyitirira ta andu a DCP no korwo kwina mundu uraria miario itari miega onani no njuge reke watho urumirirwo na andu matige muno kwaria maundu magirehe tari incitement kana kaundu ta kau no njuge uge tondu nani ndi muteti na ndi mundu responsible neguo we muteti na we wakiri we mundu responsible niki gitumaga mwanyua hutio mukambururuka no ni murogo wa mwena uri ungi agirwo taru he miario aritio no minister gwitwo Duale kindu kia mbere ni watho tondu onoko mundu ni kite mahitia kiria tugaga hari watho hari mawakiri onoko mundu ni kite ni mundu ikite mahitia manene no muhaka aheo rights ciake ta mundu ndungiuka haha waje kunyita mundu ni ta bea muranyita tutingitikira onoko ena mahitia ena rights ciake ni muheshimiwa ni mundu uramenyeka ginya kuria thiaga kuria araruta wira koguo no mamwandikire marua mamwire present yourself kwa DCI to investigation nona koguo tutingitikira maundu ta macio ningire tutirona fairness tondu kwina aria ninge maritie maundu moru andu ta Sudi mundu ta Duale mundu ta Cheriot na they in record na andu acio tutire turona investigation ona kana kamagetwo makirwo cigo ici muigire mureta andu hiti na hiti ndita kuga madoa uria andu maragia the other elections na acio matiranyitwo no mundu uyu athie kwaria ona danaria uhoro wa andu angi aria uhoro wa andu akwao no oka ahitwo ta muici aruto ginya police station akoma kinya kamukunji ageria ginya kugia orders cia kumuhe bail na at the end of the day nyamuire maramuchajire nayo ni kaundu twetaga thini wa watho misdemeanor kana mahitia matari manene muno ona ungiona faini ya nyamuyo ori ni 5,000 nobody ria mamuhete ni 250,000 koguo ukona ni marahinyiriria muno andu aya me opposition no andu aya me thirikari-ini mareka mahitia o macio tutirona ginya umuthi uyu Duale ndari arandikirwo marua kana thie anyitwo ku wabici yake kana Cheriot kana mundu gwetwo Sudi na maundu maria maragia okay warora ri by the way watwikire wakiri mwaka uriko na miaka igana wakiri-ini nie ndi na miaka mingi muno ndatwikire wakiri 2008 koguo wena miaka 18 wira-ini wa wakiri good warora uguo bururi uikaire miario erario tutigetie mwaka umwe tuthurane urona atia urona bururi ugeterefuate ugithia atia turoretie Kenya noko kindu kia mbere ni twaingira riu mwaka wa githurano tondu ni twi August na koguo ni twambiriria mwaka wa githurano na giki ni gigako githurano the most unique tondu giki ni githurano turenda gutua president one term na Kenya tutire twagia president akagwa githurano akona one term githurano giki gia 2027 nikio kia mbere andu kuga matigacokia president kuma independence gutire president uri wa sabu tamu imwe
koguo kiu ni kindu kimwe ki unique na githurano giki kia 2027 kindu kiu kingi of course nitwambitie kuona uria andu marebanga na uria andu marathie no kindu kiria ndirakenera ni ndirakenera kuona kwina healthy debate kwina presidential candidate aria mareyumiria kwina andu anini ta Sifuna turona andu ta Mithu onao ni marageria koguo ona nie ndi mundu munini mbeu njithe kana andu aria mokite siasa-ini kurehe ugaruruku hari ohoro wa utongoria na agenda iria ndirona nene na iria iratuma ngakenera ohoro wa 2027 ni kindu andu maroiga tutirenda tugege turenda andu mena uge wa kuruirira andu na andu mangihota gwicira kuria bunge na mahitia maria twekire mwaka wa 2022 tondu tutiaroraga ateti tutiaroraga atongoria twathiaga na kiama kana tugathi na wave no ni uraigua andu muingi makoiga rita riri tutirenda kurora kiama na no wega ni tugakorwo na ciama no ni tukarora andu. Okay, good. Na wewe wa kiama kia niä ndä kä ama kä a DCP na hau nä ho tå rä haya rugamä ra hau wakiri tondå hena ciå igä ngwenda kå ria kumana na guo oiga tå gege nä a tå gege nä atongoria arä a mathå kä tie bå rå ri na mekuo tondå acio kuma rä rä a twathurire thirikari ä no ya William Samuel Ruto thirikari ä no yathurirwo magä twä ra å horo atä nä magathondeka economy magitwira uhoro wa hasra magitwira mundu uria wa haria thi ni agateithika thirikari ino magitwira watho kana maundu maria makarehe ni wa maguteithia mama mboga na mundu muhuri wa biashara wa hahathi no kumania riria thirikari ino yaingirire mwaka wa 2023 finance bill yao ya mbere makianjia kuhaishia magoti munene wito president agitwika Zakayo tugikinya mwaka wa 2024 the second finance bill andu makianjia kumwira president indo icio rarehe magoti mayo rarehe ithuĩ ni turona ni megukuhinyiriria mu Kenya mwaka wa 2024 andu makirugama mbeu njithe andu anini makiuga tutirenda finance bill ino uria turona magoti maria maroka housing levy aga taxes ginya iria ciroka pei maundu maria mareka tutirenda makirega kuigwa uria andu mendaga riria Gen Z marurunganire magithie street makihurwo makiuragwo aya abunge aria mare bunge aria mahitukirie finance bill eo hau niho gatamu kau tugege hau niho twambiriirie kumeta tugege tondu mare bunge na ni magiahotire gwika uria andu mendaga tondu ithuĩ twarurunganaga gukunja tondu tutire na ohoti wa kuingira bunge kuhitukia kana kurega kuhitukia watho ucio na andu aya nio mahuthirwo na no marahuthirwo na thirikari ino ya Ruto gwika uria muingi utarenda tugithie hau tukinina ciana citu cikihurwo andu acio matiaririe ginya mundu igage ati risasi ya mguu matiaririe na tugege ni kuga uthurite mundu ura controlwo ni mundu ungi no ndarenda gwika ndari na independent mind yake ta muteti ta mundu uthuritwo ni andu haya good rugama independent mind yes yani akorona mwiciriria wake na msimamo kuria kwa DCP mona mwiciriria wanyu tanie ndugamite na DCP ti tondu ndi mwena wa DCP ni tondu maundu maria DCP irarugama namo kindu kia mbere ni gusikiza ground ati tugakorwa atongoria marathikiriria andu muingi oko andu matirenda uhoro ta mawatho maya moru ta kuruta Linda Mama nie ndigiko muteti ndigiko women rep uraikara bunge na tutire na Linda Mama tigetekira tondu cio ni uguruki niki marutire Linda Mama riu atumia matinda manyititwo mathibitari tondu wa bills ciao cia thibitari tutinde na mathina macio tutiari namo haya hau kabere wa Kirifires Wangui ukugite ati
mwaka wa 2027 niguo tugakorwo na githurano kia mbere kia andu kuga president ndegucoka. Ni andu ariku marauga ndegucoka hihi Kenya ngima. Wena research wekete ni todo oro wa one term umete kuma Mount Kenya, kuma Eastern, Linda Mwananchi, Sifuna na murego ucio wa ODM, andu acio a Linda Mwananchi acio nao me one term. United Opposition kuma Matiang'i ona aya marambiriria ha kuga kindu ha ngaki Rigathi wa Gachagua ona andu acio me one term. Ndia kigwire amwe maroka ithiri marungie mehandite ta itimu ta muti ona mehandite kana generally ri fururi tondu riria twambiririo ro riria mero moka mari mehandite ni kwa matina arumiriri koguo arumiriri ao meko no ma dioi kana mena arumiriri kana matire no mundu kiumbe agiko aroiga one term kura yake ni rafatara nona aria mena andu aige ta ithwe DCP turamenya twina voters methutha witu Sifuna ni turamenya ena andu Matiang'i ena andu mundu gwetu His Excellency Kalonzo Musyoka ena andu andu aria ta Mohamed Ali Mombasa mena andu na no turathi na mbere andu a Kenya ngima makuiga one term andu a Bungoma a muheshimiwa aria marare ginya governor wa Trans Nzoia andu acio ni a one term koguo tukona horo wa one term ni horo wa bururi guko kwanyukire maine ri ni kugayukanu no nire meario iraririo ni atongoria kuma Embu na Meru digosiria ati ni kuwa ni kwena opposition kana ni uria no amenya andu aya ni ateti na o mundu ni arenda kugucia gwake na ni marona na umenye mararirio uguo gucoka tondu Rigathi wa Gachagua ni arari kuria Meru last week na koguo ungiona andu marario uguo ri ni kuonania tondu muti utari matunda ri tukihuragwo koguo ni urona ni ati Gachagua ni arari na matunda maingi muno aragethire trip ino arari Meru na aya ari ta Munya arenda gutwika governor Kivuti nake ni arenda gutwika governor na ithwe twina candidates aitu a DCP ta kuria Embu twina mheshimiwa etagwo atia o senator wa MP Mukunji ucio niwe already na ndigwiciria ona kwina angi no Mukunji ni arahuranira gituro gitikigu kia governor aya kuria Meru ni direciria no twina candidates a DCP na kiria Rigathi wa Gachagua oigite arenda endie kiama kia DCP Kenya ngima andu ara maramwira ati ena ukabira kae kuria Imuru adikiri nikitwekaga na nituonire kura makiria ma 10,000 goko gwito kuratweka mheshimiwa Gachagua mutongoria wa DCP ni arahinyiriria aria angi amung'ethaniro ndeguire mutongoria umwe auga he's a bully ni ndiraiguire uguo na ira turari ndiraragia na Kibagendi mheshimiwa Kibagendi murata wakwa na ndiramwira miario iria muraria digwicirio na ni guteithia Matiang'i tondu oko kwina bully ona Matiang'i ni etagwo ni bully tiguo tondu ni mundu uhuthagira ni mundu kuragwo na stand na andu aingi aria makuragwo na firm stand meragwo they are bullies not kutiga ati mundu ni bully de kuga roiga kindu kina stand haya rekendekie hau tondu uguo niguo marambiriria kuga no nie direciria kindu kiria kirambiririe kutuma riu mambiririe kwaria uguo ri ni tondu ndigwiciria Gachagua ni akoretwo akiaria ni arenda gutwika presidential candidate kuma riria aimpeachirwo ni gukire na perception ati Rigathi ndangirugama gite kia president na koguo agitwika ni tara mobilize andu aria angi na Matiang'i ni madeclare ni marenda kurugama gite kia president kabere mundu ta Kalonzo Musyoka ni ugite ni arenda gutwika presidential candidate koguo nie na meciria makwa ri direciria kuma riria mambiriirio horo wa United Opposition miario ya United Opposition nio makoretwo membere Rigathi ndakoretwo akiuga ni gutwika presidential candidate koguo riria araretreatire agicoka 45 days agicoka kirima
akiambia go consult ado a DCP kana supporters ake kana base yake tondu ni akoretwo na consultation ya 45 days gugiciria ado mokete makamwira munene tondu cira waku nduri uratuo wa impeachment ri noga wina kanya ga kurugama gugithie igoti riuge tondu do existed uhoro wa magoti ni undu wa cira waku no urugamere ithu no twende urugame koguo Rigathi akoya kaundu kau ni gwiciria na meciria makwa noga aroire kaundu kau arera other partners ni iri na interest nona riu aya ari mara ni guoya mambiririe ni no njuge uguo tondu riu marona okoro Rigathi arari uguo ri anakera nduri thie uconsolidate gwaku tuke haha metha-ini twariririe no gutwika presidential candidate na ni ndirenda no korwo ni tugacagura mundu ngi ni ngamu support good tenda tuikirie no mbere yo ri we wita wakiri ri Phyllis Wangui ni ukona ta akarugama giti gia president ni ndingitwira Rigathi wa Gachagua tondu ni party leader wakwa ni no ndi mu support ni nego support kuria wita wakiri ni ta wakiri ni guona no arugame tondu cira wake we igoti-ini na ndari ara exhaust all yani no ndari ara exhaust cira wake in the court system tondu twi haha high court na no na tukirete appeal court of appeal na court of appeal dirira amua cira wa Rigathi na ona macira hari ha court of appeal no tugathi nginya Supreme Court na by the way kwina cira we Supreme Court urehetwo ni County Assembly ya Meru ni tondu ni marenda na cira ucio we Supreme Court na ni Supreme Court ni yerire Attorney General aheane advisory opinion kana atarire igoti aheane advice yake kana mundu oimpichetwo kana no arugame no ko cira wake nduri ura exhausturo kana no arugame koguo kone opinion tureterera ya Attorney General tondu kwina aria ta Kawira Her Excellency Kawira governor ya wale wa Meru na Sonko aria cira wa uthiete ginya Supreme Court ukarika ginya Supreme Court eka pronounce judgment koguo as how ni final acio matingirugama no mundu takinyete final tondu tugaga mundu innocent until proven guilty no ririkane uyo we mundu gwetwo William Ruto na mugathe Uhuru wa Kenyatta mari ICC suspects mari na cira ICC magithuru riria marugamaga ta presidential candidate na running mate wake na kiria giatumire metekirwo kurugama ni tondu cira ucio wa no ari igoti neguo reke twikirie wakiri twacokereria andika hau tondu ndaigua kanyoni kanjira ati mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua na ukora gicera county ya anyu ya Kiambu ica ikuhe nego kenda kuigua Kiambu mwihariria ati kana Kiambu mukoiga ati mwiroreri ndugathi haraihu twina wakiri Phyllis Wangui kwa ne county ya Kiambu na no akigwa ne aretha gite kuo na kiama kia DCP no tukwario na cia gite kiu retha titago ko kumago ona nie ndathie ndeheta ate ndigocoka ringi ni undu waku thengio ni etikira guikara tondu korwo ni atutigira kirumi twina ville miturire itu no guthuka Jai kirato giaku ni ta giathinikana kwere utajira mubango ni ukuruta wira Bridge arenda kumagoa nebe cia uteti githi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana
chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na tetima kiambanira njata othe maya mari kwarira ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny us. Muthenya wa gatano mohori-ini ma Inooro thaa 3 nyitanagira na Martin Munene uthiki uritu ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Rande cia Kiumia. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bururi-ini na nja ya bururi. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. Good, nitwacokereria nigetha turekereria tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ tũraria cioteti na studio twina wakiri Phyllis Wangui wa kuma kũrĩa Kiambu wanjĩrire ũciarĩirwo Gĩthĩga Gĩthũngũri. Good, rĩu wakiri mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ndagwĩcera kaunti yanyu ya Kiambu. Hihi icera rĩrĩ nĩ rĩakĩ? Aracera Friday rũcio ni ako Kiambu kuhingura wabici ya DCP. Twina wabici ya DCP na Kiambu County ni Kiambu imwe nene muno iria ina wabici nene muno country wide ya DCP na twina aspirants makiria ma 500 Kiambu kuma MCAs aria marahuranira ite cia ajumbe constituency issue 12 aria marahuranira gite kia governor aria marahuranira gite kia women rep na senator. Ugo twina aspirants aingĩ muno. Okay. Na wabici ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Coordinator witũ etagwo Sovinga wa Bibiana na ndĩmũgeithie tondũ nĩ coordinator mwega muno, atutwarĩte wega muno agakũria kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa Kiambu County. Na koguo rũcio nĩtũkahingũra wabici itũ officially haria Kiambu opposite police station haria Kiambu hau wabici nene muno. Koguo rũcio munene witũ Rigathĩ wa Gachagua party leader wa DCP ni agoka ahingũre wabici na acoke akorwo na mĩcemanio yake Kiambu town na Kirigiti. Okay. Na kĩndũ kĩngĩ kĩrangenia muno niĩ ndĩ mũikari wa Gaciĩ na ngeithia andũ a Gaciĩ, andũ a Karia haria njikaraga Kĩhara na Kiamba yothe. Sunday nituka welcome Rigathĩ wa Gachagua Kiamba na nitugathoma kanitha wa St Philip's haria Gaciĩ. Ngeithie area dean wa ACK Kirata mutungatĩri na andũ a St Philip's tugakorwo kwao kanitha na nitugakorwo na mĩcemanio Gĩcagi, Rũaka na Banana. Koguo ni turona Rigathĩ ni atwendete muno ta andũ a Kiambu na ni aratuteithia muno gukuria utongoria witũ na andũ tani aria tukite siasa ni aratu support. Koguo ni arenda andũ moke utongoria-inĩ macenjie leadership nginya ya Kiambu. Mũndũ no eyũria atĩrĩrĩ na mũnjĩtĩkĩria njũria kĩũria karĩ kĩama kĩa DCP no gũkũ Gĩkũyũ-inĩ Embu Meru gwa Gĩkũyũ tutikaigua na gũkũ nja tutikaigua Nyanza Coast, Rift Valley, Northeastern, Eastern. So kĩndũ kĩa mbere ĩno nĩyo mũciĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ support base ya His Excellency Rigathĩ Gachagua
na nĩ tondũ nĩ acindire Kalau eno tua nĩ ya gũtwĩra thengio tondũ ithuĩ nĩ twathire gũ support kĩama kĩa DCP aspirant arĩa mokire aingĩ arĩa mathire Kalau gũteithio na niĩ kwanza nĩ ndarĩ kũu nĩ ndaikarire ta wiki 3 Karau koguo nĩ ta kuga thengio no atua no ningĩ no consolidate base yake na arĩkia tua ici cia Kiambu nĩ aratwĩrire nĩ egũtigĩra mwena ũyũ wa Kĩrĩma Secretary General Methu acoke rĩu ambĩrĩrie gũthiĩ kũu kũngĩ koguo nĩ mũkuona Rigathi rĩu agĩthiĩ North Eastern athiĩ Mombasa athiĩ Western no you see mentality ĩrĩa Gachagua ningĩ akoragwo nayo hatirĩ bata wa gũthiĩ kũndũ I mean no nĩ egũthiĩ kũndũ guothe no arenda kũruta wĩra na other leaders. Okay, haya. Koguo he's part of Kalonzo Musyoka, he's part of Sifuna, Linda Mwananchi. Koguo nĩ egũthiĩ na mbere. Haya, nĩguo tatwĩre atĩrĩ twĩna mwĩroreri watwĩra Kiambu kwĩna makĩria ma andũ 500 arĩa makorwo magetha itĩ Kiambu. Kuma itĩ ciothe na we uri mwe wao wa Kilifilis nomination cigekĩka atĩa nĩgetha kũmenyeke nũ kũheo tigiti rĩ okay ndikana mũkinyete hakori ũhoro wa nomination ĩ andũ 500 na tiothe magakĩheo rĩ gũkara gĩkũrora itĩ iria cia Kiambu cia gũthũranwo ngona ona cigekinya 100 haha tiga nditimũrano nene mũno na fallout nĩ ma tondũ when you are the popular party wĩna andũ aingĩ mũno aspirant arĩa marenda no kĩndũ kĩrĩa mũnene party leader aigĩte nĩ tugakorwo na free and fair nominations ũrĩa mekire Karau tondũ nĩ mekire free and fair nomination mũndũ ũrĩa warĩ popular mũndũ ũrĩa warĩ na kura ciake mũndũ wetagwo Sami Gotho ucio niwe wahirwo tigiti koguo nĩ tũretekia atĩ nĩ mageka free and fair nomination kĩama-inĩ kĩa DCP no thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP tũgĩthoma ngathĩti ũmũthĩ twĩigua ta kwĩna mũgayũkano wa hardliners na moderates nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ona nĩ twarĩ wa Munyoro rĩrĩa debate ĩyo yokire tondũ rĩrĩa kuma rĩrĩa tũracindire Karau kwĩna defections nyingĩ andũ arĩa marenda gũka na kiuria kinene nĩ atĩrĩrĩ andũ aya arĩa makoretwo makihinyĩrĩria andũ arĩa makoretwo magĩka arĩa rĩu mavoteire kĩndũ ta finance bill andũ acio mangĩũka DCP no moke twĩtĩkĩre moke kĩama-inĩ tondũ nĩ ndakwĩra gĩkĩ nĩ kĩama tũreciria ithuĩ nĩ andũ twĩna mũsimamo twĩna positions iria twĩnacio na twĩna maũndũ marĩa tũigĩte kwĩna mũndũ waririe akiuga ciana cihũrwo kana ndaririe mũndũ ũcio rĩ no etĩkĩrwo oke kĩama-inĩ mũndũ ũrĩa wa impeachire Rigathi wa Gachagua agĩthiĩ harĩa akĩheana kura yake akĩmũ impeach koguo ndabilivete no tongoria wa Rigathi wa Gachagua na Rigathi by the way his excellency akĩambĩrĩria kuga ndarĩ na ũndũ na mũndũ in fact ithuĩ nĩ kũmũpinga twamũpingaga tondũ twamwĩraga aca kwĩna andũ arĩa tũtingĩtĩkĩra moke koguo nĩ kũrĩ nake akoiga it is gather all tũngania andũ othe a Kĩrĩma reke andũ mũingĩ magathura mũndũ aya good reke mũingĩ ũgathura mũndũ mũtingĩtĩkĩra moke no nĩ mũrauga ciama ici kĩbunjwo gĩtikare kĩama kĩanyu tu mathiĩ ndigwĩciria nĩ tũraria niĩ ona ndiramenya no roiga atĩ ciama cibunjwo ndaiguire ndeto icio na Peter Munya ndaigua ndeto icio na JB Muturi na ndaigua ndeto icio na Lenny Kivoti othe nĩ aheshimiwa nĩ atongoria kuma Embu na Meru yes na Juzi Kanaira Rigathi Gachagua himself nĩ aramacokeire aramera gũtirĩ ũndũ ta ũcio ona no ende mathondeke ciama ciao cikorwo cina hinya aramera mũndũ athiĩ arute wĩra wake na hatikĩrĩ na thĩna tondũ ithurano ici ciothe nĩ makoretwo ballot-inĩ ta Karau nĩ kwarĩ na candidate wa PLP nĩ kwarĩ candidate wa Jubilee nĩ kwarĩ na candidate Ginyaga wa PNU nginya kũrĩa Murwa Dikira na araria aroiga ena respect ena gĩtĩo na andũ aya angĩ ta Martha akimwĩra nĩ arakenera mũno kĩama gĩake na nĩ araruta wĩra na Martha nĩ declare nĩ arenda atuĩke presidential candidate ũguo nĩguo amunya Peter Munya marerwo no nĩ ndĩrathikĩrĩirie
Honorable Munya aracoka after kwaria muno aroiga ndirenda Rigathi areke tutwike governor aturekere areke nie ni ndirenda areke tutwike governor koguo nita arera Rigathi arenda ka zoning arenda ithwe mugite kia governor wa Meru DCP dikana rehe candidate Munyari Mheshimiwa Munya governor Munya ndari athuru ategubingwo kuma riri anjiria kurugama ndari abingwo ndari aga gubingwo koguo ri gutire ndiangiwa kuzono koguo ri tondu ira are competition fair competition exactly na tondu ira Rigathi wa Gachagua ni aratheririe uhoro ucio ri na aroiga gutire mundu urerwa afuje kiama giake na reke tuthi competition mundu afield kia andu ake mundu athia consolidate base yake mundu athi ake kiama giake koguo ndireciria reke tuikare uguo na reke njuge tondu kwi hindi twathiete musemanio wa United Opposition Nakuru County nie ndirikanaga thaigire Rigathi ari handu twacemanagia mai mahio twambiririe musemanio wa tondu musemanio wa twambiririe twajagia haria mai mahio Rigathi wa Gachagua agikinya haria twacemanagia thaigire aikarire hau nginya thaa 5 agitirira Matiangi na yangi principles moke maje musemanio wa kwambiriria ha mai mahio nginya marekiririe na Ikuru riu ri aikaraga hau akoiga tondu we ni uraruta wira yani nie tondu ne ndutete wira na munene His Excellency akoragwo na kio kia wira muno ukiraga tene okaga on time musemanio ko ni wa thaa 3 ni wa thaa 3 koguo ni kuronekana ta arathie muno tondu ni urona ni etumaga muno koguo Rigathi ni gwakaraka kiama giake kia DCP na ni gwarera andu aya angi akai ciama cianyu hindi yo aramera oguo ri hindi yo araka kiama giake ri ni kugayukania aragayukania mungethaniro kwe ka ni gwakara waka kweli tondu miario yake na mitugo yake ni gwaka ka ni kumomora ndigwiciria ni gwaka tondu arera andu ri consolidate gwaku gia hinya waku tondu hinya ucio ri ni ugaguteithia na andu aya maikara thi mathikiririe uria Rigathi aramera ni magoka tondu andu manjagia kwira Rigathi we ndura no after a few days andu magacoka ku understand kiaroiga tondu arera Matiangi thie uthondeke kiama kia Jubilee kigie hinya kiama kia DCP kigie hinya kiama kia PLP kigie hinya na hatire undu ona niki turoiga zoning reke andu marugame andu a Jubilee andu a DCP mundu ri ugathuru reke athuru nukugwetete uhoro wa Olkarau uria mwakigiria no hotani na ciama iria ciakirugametie andu kuona kuriria makigiria ucio ni horo muthiru no he riboti tugetere kuma kwa IBC igitwire ithurano kia Olkarau gwathire atia niki kionekanire maundu mothe ma Olkarau no ni koretwo ngeigua tumiario ta gwathakirwo mithako etari miega Olkarau we ni wamire uthiete Olkarau nie ni ndaikarire Karau in fact dalikuwa wiki igire na ni ndari election observer wa Law Society of Kenya polling station yetagwo Mugathika na ngeithia andu a Mugathika muno tondu twagiire urata muno na reke njuge Karau is unfortunate tondu tuonire uthiri muru wa indo cia thirikari besha cia thirikari borithi iria ciari ku makiria ma ngiri imwe because ungenda kurora maundu ma Karau no moka wambiririe na uria gwathire na mbere tondu ni marehire indo nyingi muno na indo icio ni that is election bribery enyu mwana wanyu mwakiria atia muthenya wa githurano ithuĩ ni ku convince andu tondu ni misemanio twekire meige muno ni twathiaga door to door tondu mundu hetwo gasi akarehirwo mwana cukuru akathondekerwo bara na ni arona indo ici ci haha nginya mugithi ukarehwo mai makakwo maundu maria marekwo mundu uyu ri no thire umwaririe umwire no wenderia andu a Olkarau guaya muthenya wa githurano ne thirikari muthenya wa githurano marehire borithi ngiri imwe ni kwanza kuria ndakomaga hoteli twari na reke squad nona iyo yetagwa Gasiera squad andu acio mathiana Subaru kwanza ciari Subaru aga KDC KD whatever tathate ndie ni ndirari horo wa matone ndoire nginya video
yani wathiago na mekiraga nyamu ici mask na nĩ thigana mena mĩcinga koguo na rĩrĩa mahũrire kanini kega tondũ nĩ ahũrirwo mũthenya ũcio just before the election day andũ nĩ mamakire mũno nginya the polling station yakwa andũ moigaga rĩu rĩ okorwo nĩ mahũra kanini rĩ ithuĩ koguo andũ nĩ marĩ na guoya na ũririkane by the time maranjia kura cirambĩrĩria rĩu gũtarwo polling station ta AC gũkĩambĩrĩria kũhũrwo ona nĩ andũ maikarire kurangira kura ciao polling station makirega kuma no excessive use of police tondu ndaguthaitha we ni uthiete Karau andu acio methayo andu acio ni arimi andu acio na matiri uhoro ona ni constituency handu yani andu mekaga tu mawira tu you know peaceful andu moyaine na by the way campaign ciare so peaceful andu mathiaga micemanio ya UDA na makaruta ngofia magaikara wa DCP to ikaraga hoteli imwe na nginya aitumbi tondu ni gatauni kanini koguo wagiro uri urona mundu wa UDA akaga in fact twathia micemanio tugathi kanitha toima andu a UDA magoka na gutiare bara koguo ungiko kwina bara yokire ti andu a Karau gugiko ni kwari na waganu ti andu a Karau ni andu aciama ni ateti ni andu aria moimite nja aria menda guthukia githurano kia Karau na reke njuge mugambo ucio kura icio cionirwo cia Kamau acio ni andu a Karau maririe mugambo wao independent aya thengio wakiri uria mendaga hena ndeka igire tukirikia urenda guthurwo Kiambu niki nie ndirenda guthurwo giti kia women rep Kiambu na reke njuge thengio muno tondu andu a Kiambu ni ma supportete muno na Dembere na kwe kindu ndirenda kugweta tondu twina mucemanio wa Gachagua kuria Kiambu na kwina andu marenda kuhuthira goons mathukie mucemanio wakwa ati ndarugama haria njugirirwo kana ngari ya kwihurwo tondu ni tukoretwo no huthiri wa goons muno Kiambu na muno mwena wa Kiamba na andu aria mabangaga gooni ni mwekaine in fact kwina aria turarugama giti kimwe kia women rep na kindu kiria ki sad ni ati ginya atumia ni marabanga goons jeri andu a Kiambu atumia goons kana goons igabangwo ni atumia ona ndiramenya no kwina uhoro moru muno wa gubangira andu bara na ndirera kwariria aikari a Kiambu tondu andu aria manyendete ni marokire maranjira uria mabangitwo na maranjira magatwika ta andu a Karau mekuria mbeca icio cia goonship no matikuhura koguo turahoya thayo muno Kiamba tutirenda uhoro wa bara micemanio itu ya Kiamba na jariria andu a Kiambu na aria marahuthirwo uru kurihwo mbeca matwike gooni maregane na maundu macio na muimire fio tukorwo ta andu a Karau aria matiguraga guoya Karau ni githurano kwari na mona mbeca ni githurano no character na uria mekire people must borrow that example niwe hihi andu aku ni makurite no urabanga goons icio yeni kwena aria turakiruga magite kimwe giki kia women rep competitors tondu ni marakiona wa Phyllis ni arathie wega muno koguo marenda ndarugama hau njugirirwo marute ka video munani mwiretu ucio ndarendwo kaundu wana kana uria meka social media magwita ginya mall no andu ni maramenya uhoro wama andu ni marona mundu uria wina ugi andu ni marona mundu uria marenda ni marona uria ndiragicirira rigathi ginya igoti-ini ni marona mawatho makwa ni marona musimamo wako maundu makwa ta githomo ta kuhuranira Linda Mama kuhuranira huria biashara koguo andu makona mundu ni wa Phyllis by the way ukiuga horo ri no ndu serious horo wa goons murahuku atia muri ta andu aria marethaite ithuwe no kwaria ma ni horo muritu muno tondu yani goonship ekuretwo institutionalized thini wa siasa na nie riu ta mundu yani nie ni ritaria kwa ria mbere koguo ndina experience nene ona ni kumaka kuigua ati no uthie handu ngari ya kwihurwo kana we mwenye uhurwo kana ugererirwo ginya uremwo kwaria
na ningĩ nĩ wamenya ithuĩ ningĩ nĩ atumia koguo nĩ kaũndũ ka intimidation na gũthũkia siasa no tũrahoya andũ matigane na mbara andũ mareke andũ tuhũre kura mũndũ ũrĩa ũkahotana ahotane mũndũ we ukahotwo we itikira uthie no kona kindu kingi. Asante thengio muno wakirire ketokinyie hau uhoro ni twaigua. Asante sana. Thengio muno wakigeithia munene agĩuka Kiambu. Na reke ngeithie Kiruga haria Kiambu na Gogo tondu ni andu akwa aku Kiambu na andu a Kiamba. Asante thengio muno ningageria nyone kana ningahitũkira hau Kiambu town ona nindikione uria mubangaga maundu. Tumana wakiri Phyllis Wangui ni wakuma kuria Kiambu ni muteti wa kiama kia DCP. Reke tukinya hau nigetha ndiritwo ihora aingire mena Michael Njenga tabarira ya Kimuri. Ritwa rĩakwa ni Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago.